Njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kwa ihinda rĩrĩ tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Kũrĩ andũ atatũ marerĩkana gũkorwo makuĩte na angĩ kũgurara ũru thutha wa mũtino wa barabara kũhanĩka Mlima Q mũkũ nĩ mwena wa Makueni barabara-inĩ ya Mombatha gũthiĩ Nairobi. Mũtino ũyũ ũkuruhanĩtie turera igĩrĩ na matatũ ĩmwe ĩrĩa nĩ ya Naekana Sacco. Kũringana na maabitha a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ, mũtino ũcio ũcũngĩrĩirio nĩ turera ĩmwe ĩrĩa ĩgũthiaga kũrĩa mwena wa Mombatha rĩrĩa ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na turera ĩngĩ, na hau turera icio ciacũngĩrĩria matatũ ĩmwe ĩrĩa ĩkumaga mwena wa Mombatha nayo yerekeire kaunti-inĩ ya Nairobi gũte mwerekera na yakorwo ĩkĩgaragara maita maigana ũna. Mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte ĩthamĩirio thibitarĩ-inĩ wa Kilungu sub-county, nacio ngari iria ithũkangire ciatwarwo ceceni-inĩ ya borithi gĩcigo-inĩ kĩu. Rĩrĩ ũthuthuria igũrũ rĩa mũtino ũcio ũrathiĩ na mbere nĩgetha kĩhumo kĩaguo kĩmenyeke. Nilikuwa hapa kwa karibu na barabara nikitoka nyumbani nikikuja hapa sokoni, na nyuma yangu ngaona lori ikiwa na landaranda kwa rami, ikiwa na landaranda kwa nikitafuta mahali ya kukimbilia. Mimi nikakimbilia nikaingia kwa msitu. Kuingia kwa msitu, kutembea mbele, kuona Nissan imeanguka mbele yangu, kumbe imegongwa na ile lori ilikuwa imerandaranda kwa barabara.